Hindi ya kambi ya urigitani utari marihi muingi ni ureyumiririe kuheana thakame ni undu wa guthaitira Akenya aria marakinyio thibitari-ini mari na nguraro riri mitino ya barabara ithiite na mbere na kuongerereka. Ngai rimwe aheaga mundu kindu thiini waku mwiri waku mostly ona gitiko gigiaku we ni githona utuike wa guteithia andu acio angi ko gutiari bata wa murimo wa andu kwagaga thakame kwi andu gutigikona bata wa mundu gwikona thakame mwiri. Ni kambiri ratafanitio ni mubunge wa Kiambu Town Macua Waithaka akiuga ati thakame ino ni gutema itemi inene hari guthaitira mioyo ati kumani umuthi niturikoragwo na mubango uyu every 2 months magoka na muno turithia matura-ini tugathie Ndumberi tugathie Ting'ang'a Riavai na guku Kiambu na kuria Kiamumbi. Koguo andu guku ni akenu na ni macoka amwe maruta thakame haria na thakame iyo ni ina bata muno tondu ni mukioi kugiga na accident thakame ino ni ikoragwo ikiendekana muno. Oho ni uriti muingi wa bururi guthie na mbere na kwiyandikithia mutaratara-ini wa SHA niguo kweheria murigo wa ngarama ya thibitari iri ikoretwo igumiire Akenya aingi. Kwira andu magerie muno kuregister na SHA tondu SHA ni irahota guteithia mundu athie thibitari ndeto icio muraigua ati SHA iraruta wira wethi uregister nikuona ni iraruta wira. SHA ikoretwo na problem tondu wa kindu gitagwo teething problems hindi ciothe kugikorwo na maundu mokite meru ni gukoragwo na thina wa muthuga metaga teething problems no riu SHA andu thirikari ni hotete riu kubaga mibango miega koguo ni ngimuhoya inyuothe muhote muregister SHA. Gukiri uguo aria marikinyitie kambini no makiuga ni maragunikire na njira nene. Ni ndathimwo na nderwo cukari wakwa ni mwega thakame yakwa ni njega riu koguo no ndagikena ndaigua horo ucio wi mwega. Tariu tani no na nyimbite nginya maguru nyimbite nginya maguru na riu ingikigua ati he handu munene haragituthondeka ri ithe ndigugiuka. Ngiribotera Inooro TV kuma Kiambu Town ni njitagwo Weru wa Mwangi.